Aikari a itũũra rĩa Museveni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte makiuga makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko oro ũndũ ũmwe na mĩmera yao gũthũkangio nĩ maĩ ma ndemu ĩrĩa ĩrĩa nĩ ya mũmwe. Aikari aya maugĩte ndemu ĩno yenjirwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere no ĩndĩ ica ikuhĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri agĩthiĩ mwena ũcio na agĩathana ndemu ĩyo ĩkorwo ĩkĩararamio no ĩndĩ matiakuruhanirio harĩ kĩwatho mao megiĩ ũrĩa mangĩenda ĩthondekwo. Rĩu ũteithio ũrĩa twateithirio ithuĩ ta kamati ĩyo tũtiahusicirwo thĩinĩ wa mũbango ũcio wa ndemu ĩgĩũka kwenjwo, kwoguo ithuĩ twatigirwo nja. Kwoguo rĩu andũ arĩa mokire, mokire mataramenya hihi maica ma thutha ma andũ arĩa makoretwo marĩ members a ndemu ĩno mangĩteithĩka atĩa. Philip Njũgũna nĩ ũmwe wa aikari a gũkũ na ũrĩa mũgũnda wake wa makĩria ma ĩka igĩrĩ ũrĩkĩtie kwarahĩrwo nĩ maĩ kumana na ndemu ĩno, akiuga athiĩte hathara nene kuona mĩmera yake yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũma. Mĩtĩ ĩrĩa ũrona yũmĩte yothe ĩ gwakwa, ona mairigĩte kũu rĩu nĩ kũrĩa matigirie gwakwa mũgũnda, na rĩu mĩtĩ ĩyo yũmĩte nĩ maĩ tondũ rĩu hau ndemu, still ndemu matigire gũkũ, ndemu yacokire gwakwa. Nĩ harĩ kĩndũ 2 acres ciakwa iria irĩtwo nĩ maĩ. Mũingĩ ũyũ ningĩ ũgĩte na kĩeha mũno kuona maragiĩka nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ matheru ona thengia wa gũkorwo thirikari ĩramakinyĩrĩria ĩkorwo na ũbacĩrĩru wa ũtheru, rĩu makiuga maya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ndemu ĩno itũ ĩratũthĩnia nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna mahuti makũrĩte kuo thĩinĩ, ona ndĩratũteithia ona kĩ, na tene nĩ tuonaga kũndũ gwa gũka gũtahaga maĩ ma nguo, ma ng'ombe ũguo, no thaa ici no mahuti matheri nginya mũrimũ ũyũ tũrerwo wa corona virus no ũtũkore gũkũ gwitũ. Arĩa me haha mũthenya wa ũmũthĩ mahana ngirini, koguo maĩ maya na matiranyuo nĩ kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka ho, nĩ tondũ ona kĩngĩũka hatirĩ kĩnyuĩro, no kũgwa kĩngĩgwa gĩgagĩthira. Ndĩtũteithagia oro nakĩ, ũguo rĩ ndemu ĩno hatirĩ ũndũ ĩratũteithia ona mũnini. Gũkĩrĩ o ũguo, aikari aya marenda thirikari ĩtirike gũikara thĩ nao nĩguo mahote gũtabarĩra werũ mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra ndemu ĩno yakorwo na ũteithio kũrĩ mũingĩ no ĩndĩ ti thĩna kũrĩ o. Ngĩenda kũũria thirikari ya mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ atũme andũ ake moke matũteithie ũrĩa mangĩtũhatĩra mahuti maya, tondũ nĩ tũraigua nginya ndemu iria ingĩ nĩ irahatwo, no ĩno itũ yakĩra hau ndĩgũtũteithia. Kameme TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Kibaki.